Newoke ya MAKIRIA ciana cia mathukuru matiganite ma THEKONDARI University na colleges KAUNTI-INI ya Nyeri atongoretio ni thukuru wa mwana wa Shiga gicigo-ini kia mbunge kia Uthaya KAUNTI-INI ya Nyeri itanya inene ari guthomithia muingi mogwati ma uhuthiri wa ndawa na njohi. Twene koretwe ri bara ndito na nginya thirikari koguo tugakorwo tukingirira ta Chinga Boys tuli itena ria gatatu ni twambirie thabari no o mwaka wa 2022 na muthi tugeka the third edition ni gukorwo tugisensitize the society against uhuthiri wa njohi na ndawa cia kurebia. Eunice Mwathi ure ni mwarimu wa thukuru uyu na murugamiriri wa mibango ya Amani Clubs augite ati marahuthira arutwo tondu gicunji kia 12.3 hari igana kia arutwo a miaka 15 na 24 mathukuru-ini ma THEKONDARI nio meigiranite na uhuthiri wa njohi na ndawa cia kurebia. Tondu arutwo maigirira unyui wa njohi makoragwo makitugia na indiscipline o hamwe gukorwo makiaga performance. Mwarimu munene wa thukuru uyu Karimirachi augite makoretwo magika walk ino kwa ihinda ria miaka 3 riu na ni monete umithio wayo nginyagia kuri arutwo. We decided to join up with the Amani Club and ask them to do something to ensure that students are aware of the effects of drugs, not just what they get from their peers. Let them get it from the right people. Arutwo nao makauga uyu ni undu wa bata muno kuona amwe makoragwo makigeria niguo o kumenya andu maiguaga atia na marigiriria magathinekanio ni ndawa ici. Wanafunzi hai kwariama jeshi nyingi ni turite nino ngene muno ingiona ati twina bururi mwega ithuĩ ta jambaji thithu twina hinya tutuike ni ithuĩ tukwanjia kurera bururi tume na kuria morĩire tuke haha hakuhi tukombaini hinya witu hamwe tuonere ni ata tungika guthii na mbere. Atongoria aria magwikinyitie ni magathiriirie ikinya aria mathukuru maya makiuga undu uyu ni ukuhura thirikari njeki hari kuhurana na ndawa cia kurebia na njohi. Turi haha tutirahuthira any resources cia ku rehabilitate, but we are bringing the power of information to these young people nigetha mahote gukorwo makimenya ati kwigitira ni kwega gukira guthie agukira kuhonia. Ucio rwito ni ciana ici na mundu wa kuhe ciana ici ndawa kana njohi icio cia thumu ucio hana murogi ona ciari aria maranyua nyamu ici cia ndawa na njohi icio njuru nio marakua ringi magatiga ciana cia itare wa gucithomithia. Kiribotera Kameme TV kuma thukuru wa Shiga gicigo-ini kia mbunge kia Uthaya KAUNTI-INI ya Nyeri nditagwo Wahu.